Nirakoithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu watuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana thiethe na mbere na mwaka uyu mweru wa 2025 uyu Ngai aratuheire uyu guoko kwa Ngai kuratukiririe na nituonete tha ciake no tugi wake igitwarana hamwe na ithui na ithui no tugire Ngai we mwega tha ciaku ni cia gutura nginya tene na tene. Nituretikia Ngai uyu ni mwaka witu wa kurihirio na kiumia giki ni tukuoya makinya turore thimu ino tuyuririe atiri niki turarihiria atia mariko maria megukorwo magitutongoria ni mariko macio nimo maundu maria tugukorwo tukirora kiumia giki giothe. Kiumia kiu kirathirire turakaga muthingi ni wega muno gwaka muthingi ukiambiriria mwaka mweru na muthingi uria turakaga ni muthingi wa witikio ni muthingi wa witikio atiriri ni ono gitikia Ngai maundu mahana atia ungiaga witikio na wage uge wa kumenya uria maundu macio ungimona maundu macio no makure. Undu mbere uria Ngai ekire riria ombaga thi mandiko maratwira ati ni kwaria aririe thi nderi uria atarie nduma yayurite thi niguo mandiko matwiraga no Ngai akiaria kiuga reke kugio theri na gukigio theri na niguo turonire atiriri wina mwaka mweru wina nduma tondu nduramenya mwaka uyu gukorwo hana atia nduri uria utarie ni mwaka mweru tu no nduri urekira kindu na tukiona last week undu uria mwega muno ngika ni wambe warie kuri mwaka waku reke kugio theri thini wa mwaka waku ndikana na uri wakinya handu ukona ati Ngai gareke kugio theri no riũa na mweri na njata ciombirwo muthenya wa kana uguo utheri uria turaria uhoro waguo muthenya wa mbere tiguo utheri wa muthenya wa kana ni wega kumenya uguo utheri uria turaria uhoro waguo ni riri ni kugia na ideas ni kugia na revelation ni kugia na maundu maria ngukorwo ngika mwaka uyu ucio niguo utheri uria turabatara no cio ni revelation kuma kuri Ngai maundu maria tugikukorwo tugithingata mwaka uyu wi wothe. Uguo my brother na my sister ni time yaku ya gwika atia ya go set goals ni kugia theri ni kugia maundu maria ngukorwo ngika ni kugia maundu maria ngukorwo ngipasiu mwaka wa 2025 riu ucoke uhocie maundu macio kuri Ngai na last week ni kwaria turaragiria mwaka witu ni kugia recovery ni kugia prosperity ni kugia health ni kugia wega wa Ngai ni kugia wongerereku maundu macio ni muturaragia na ni wega muno wambiririe mwaka waku na kurathira mwaka uyu maundu maria ukwenda kuona tiga guthiago mwaka uguo rathira mwaka waku mwathani uyu ni mwaka urathire na reke ngwire mandiko maraiga uria waratha uguo noguo guguthia na mbere. Riu ri turenda kuga ati mwaka uyu ni mwaka witu wa gucokererio tondu wa riri ni tukoretwo tugitukira miaka miritu kono njugi uguo ndamenya watha kuga muhunjogi wati uguo ni wega witikio ri ndugaga ati gutire na irima na nduga gutire na mikuru witikio onaga uria maundu mahana no ukahumbiria unene wa Ngai wa gututeithia maundu-ini macio ulikono ulirikane twaimire kihinda gia covid iria yari ku mwaka wa 1919 actually kulithio yokire mwaka wa 2020 miaka itatu ya iro ni covid 2020 2021 na 2022 thutha woguo tutiaigira githurano Waririkana kinya ni kwari ndungithie gathari-ini ya politics itari na mask kana uririkane maundu macio ni kwari na maundu maingi muno mathiaga na mbere githurano ni gioka yetu lift divided na kwagia na maundu maingi muno indo cia gia goroi magutane wa macio iyo korwo ni indo cia kuruga indo cia ki kwagia na inflation riu nayo covid yokire naki andu ni mafutwo wira biashara ni cia thuka maundu maritoha muno tugakiragwo ni kuri maundu marathie na mbere thini wa thi ni kuri bara irarwo maundu makorwo me marito muno andu aingi makikinya handu makirwo ni mwihoko makirigwo mwathani tugusurvive atia tuguthie na mbere atia na nikio ndenda tunyitanire tuhana ta ciana cia Ngai na twitikie ati mwaka wa 2025 ni mwaka witu wa kurihirio. Mandiko matwiraga atiriri thino ibuku ria Joeli ari munabii warathagira ciana cia Israeli matuko matene na hindi no mahitukagira kahinda karaya karitu muno
ni monete ngaragu yakosetwo ni ngige kana iria twitaga ndahi rockast iria Ngai arekereirie igwa kaikana ngaindo ciao ni undu wa waganu wao maita maingi tuherithagia ni undu wa waganu witu na mandiko makaiga ati ni bukuru ya Joel 2 mweri wa 25 na mwari-ini ucio niguo ndendo maki ino ikorwo i thimu itu mwaka uyu wothe irauga atiriri ni ngamuriha ka iria yothe irio cianyu ciarirwo ni ngige iria nene na itono cia ngige na ngige iria ingi na mirumbi ya ngige icio ni mbuto ciakwa nene cia ita iria ndatumire thiini wanyu. Ngai arambiriria kumera ati ndiramenya ni kuri mahinda maritu muhitukiire ni kuri ngige nene ndarehire ni kuri itono ni kugiretwo mirumbi ya ngige ni kuri ngige mithemba yothe ndamureheire ngirehe covid ngirehe irurano ngirehe politician matahana ngirehe maundu maritu ukoretwo ukigera miena hinya ukarigo mwathani ni tugutobora no Ngai kamera ona ngige ihana uguo riu ni ndirenda kumuhe kiambiriria kero ni ngamuriha na nikio turauga atiriri uyu ni mwaka witu wa kurihirio ni mwaka witu wa Ngai guturiha miaka iria twateire ni undu wa covid opportunity twateire ni undu wa maundu maria tuhitukire Ngai aratwira riu kahinda ni gakinya ni ngumuriha uguo niguo ndirira tutukanie witikio urehe waku na wakwa ririkana mariko maraiga andu eri kana tatu mangigetikanirio ndu na mahoe ni ngawika niguo ndenda tunyitithanie witikio na twitikie wiyo igota worirwo na no wende kugereria reke tunyitithanie witikio tujokerera angikoro wendo worirwo hatire na thina pursue thimu yaku ono mwaka waku wa maundu magi na aria twihenda cha Peter hii mwaka uyu ni mwaka witu wa recovery na nitukuona guoko kwa Ngai gugituteithia kurikava kiria gitureire amen nituguthie na mbere reke tuhoe nitugucokeria ngatho ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai urihaga Ngai uri ucokagereria thengi ni ndu wa gutuhe mwaka wa 2025 mwaka uyu mweru ihoya riria twinario ni ati mwaka uyu mwathani ni uguturiha na ni ugutucokereria ni ukuririkana my sister na my brother aria mahitukire kahinda karaihu aria manoria mwathani ngugieka kinyari mwathani ruo ruru guthie kinyari mwathani maundu maya mekurito hakinyari reke kahinda kao gakurihirio gakorwo ni gakinya maririkana no meke wega tondu ni umendete thengi ni ndu wa gutwariria ona ni thengi ni ndu wa gutumiriria thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega ndacokia ngatho na ndakena muno uyu ni mwaka witu wa kurihirio riu no ngwire toria twana tukipresent twiraga andu ati sit down relax and enjoy uikarathi tuone uria Ngai egukorwo agitutwarithia mwaka uyu agiturihiria na agitwika maundu manene mautugi ni kwendete wikirathimo thikindu message ciaku ona kuya ikinyo gashia message ino na mundu ngigatwika kirathimo Ngai akurathime na gwike wega no ririkane message ici no cione ciothe kuhitukira YouTube wi murathime Ngai agwike wega ni ndacokia ngatho tidia thayo thank you muno.